Seseni ne ya borithi ya roiru. Turasemane na Anthony Mathenge na mutumia wake. Mokete rubonge ineru odhuthuri ya kuandikithi ya domereri. Vamwena vamerenge idhato ili ya siyana siya wiragu ili irimaine. Elia kioro ikitha kaitore ineri ya muiboko. Ruiru kaunte ine ya Kiambu. Mwana umwe hali ya siya tano maragu ili irima ni mwana wako. Hali mwana wako wa mumwe. Niorale hupi ya kwa ya mutulile. Na ni mali tu uchezea. Siati aliingia. Siati ni mara ya kwanza ilikuwa tu accident. Na kuingia kiwa peke yake. Waliingia kiwa watoto watano. Lakini kwa watoto watano, wangu walikuwa wamejaribu kujipigania. Akakufia kwa njia. Mathenge pamwe na bamiri yake nginyagere matire maretikia na mugite ate nduma ni matumanire kuona gutiri undu mangikungwira wa mwaka mweru. Undu ucio ni uratumire ngoro yakwa iname na ndiraigua undu ucio wainainie muturire wakwa na hamwe na bamiri yakwa. Ndina ruo rwingi muno ona andu magikenerera mwaka mweru nii hakwa ni maithori maingi muno me ngoro-ini yakwa. Cecilia Wambui thutha wa koro ni mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka ĩthatũ mũtino-inĩ ũcio arumĩte mĩbango-inĩ ya o mũthenya na aririkana ndũmĩrĩri ya kwĩrwo mwana wake nĩ akuĩte nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũranga ngoro yake icunjĩ nĩ amu nginyagia rĩu ndarĩ aretĩkia. Ndeithi yake barua ndaimĩrĩte thaa mũgwanja ngũka kũrĩa ranji ngacoka wĩra-inĩ rĩu ngiumĩra thaa 11 nĩguo ndĩrakorire mũtino ũcio hanĩkĩte. Maithori na kieba kire gikunikite bamiri ici iria itari nondu wa gukenerera mwaka mweru ta andu aria angi ciugite thengia wa kigiriko giki murigo murito uri uri ciande-ini ciao ni maribi ma mocari na miri ya ciana ici gwiko uthuthuria. Aingi acio gutiri mundu wi wira ni ma ni ithui na andu aitura othe amaiguite ngumo yothe tutaitheria andu acio tuthike ciana icio wega. Mwako ta ucio no nyende maundu ta macio thirikari igakorwo ikirora tondu kiruta kiu giturite hau miaka yothe ko thirikari ni ngiri ya menyo na tukorwo ni kiwanja gitari giake ni ngiri ya menya imenye uria ingihota kwira kiruta kiu uguo hau. Aikari itũũra-inĩ rĩa mwĩboko mũtino ũyũ matiwoete na njĩra ya ũbũthũ nĩ amu arĩa marĩonĩirio kĩbanĩka maugĩte nĩ ũndũ ũrabanĩkire ta kũbucia kwa ritho ũndũ matangĩrabotire kũbonokia ciana icio ĩndĩ timu ya kũthima mwaki nĩ ĩrekinyirie na ihenya na kũruta maĩ na kwa mũtino mũũru gũtirĩ mwana ũraumire arĩ muoyo. Ũrarĩ kĩndũ thinacara ndĩrabangaga nyanya harĩa ũguo twana tũrathakagĩra harĩa mũkĩro ũyũ ũngĩ twana twambia gũcimurĩ nĩrĩo kĩhonge kĩrakahukire twana handũ hatũrũgamire hau ũguo rĩ tũrathire tũthiĩte na thĩ rĩu niĩ nĩrĩo ndĩrambĩrĩirie kuga mbu atumia maroka tũrambia kuga nao mbu rĩu tũrona ũteithio. Kuko kero kiu niĩ ndironaga kĩna thĩna ithuĩ ona tũgĩota riũa rĩ tũroimaga mũndũ ũroimaga hake ũgathiĩ ũgaikarĩra hau cirambu ĩyo ũgeka atĩa ũgota riũa. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ugĩte ciana itũũrĩte ithakĩire bo na matirĩ meciria ũndũ ta ũyũ no ũbanĩke na kĩrĩa marenda nĩ ũthuthuria ũtabanio. Tũroria andũ arĩa makaga mamenjaga marima na kamataga matakunĩkĩtwo andũ acio nĩ tũramehoya mamathike ona ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka tondũ thirikari nĩ ĩkũmoera ikinya. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩnyitanĩra na bamĩrĩ ici maugĩte nĩ mareka ũrĩa mangĩbota kũmateithĩrĩria mĩbango-inĩ ya kũbanga mathiko na kũria thirikari ya Kiambu kũnyitanĩra nao macakaĩ-inĩ maya marĩa matanyĩtwo gwĩkwo marĩ ma bamwe. Na ciana ithano ciũrĩte mũthenya ũmwe nĩ hathara nene mũno. Hakwa ta mũrata na mũtongoria ndenda kwĩra bamĩrĩ ĩyo pole sana arĩa othe manyitĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa gũkuĩrwo nĩ ciana ciao na ndĩmere meyumĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani. Ona gũtuĩka ngoro cia arĩa matigĩtwo nĩ nditũ ihinda-inĩ rĩrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩiyũria ithenya rĩrĩ ihoya rĩao nĩ mateithĩrĩrio kũhurũkia ciana ici na kĩboto gĩkĩke nĩ amu mekũrĩkia gũitĩka matingĩũnganĩkia. Mburoti-inĩ ĩno irima-inĩ rĩrĩ nĩbo mĩtũrĩre ya ciana ithano yũrĩire na rĩu kĩrĩa gĩtigĩtwo nĩ ũthuthuria wa maobitha ma borithi nĩguo kũmenya kĩgumo kĩa mũtino ũyũ na kũgirĩrĩria ũndũ ta ũyũ gũkabanĩka rũciũ rũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa mwĩboko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi.